Ciana no ithiete na mbere na kunyamario guku aciari amwe magithi na mbere na gukira na minyamariko iria ciana ithiete na mbere na gutungio ni andu amwe mari a family. Aciari marahitha maundu maya nigetha tugitire family citu itigathuke na ngwenda gumwira andu aitu nduri hindi ungihota kucaria mburi yaku yurite riria uramicaria na mundu uria umirite. Thiini wa kaunti ya Nyeri ihindini ria mieri 3 mihituku ciana 15 nicio itungitio minyamariko ino na kunyitwo kia hinya maturaini ma Majengo, Kiawara, Tetu na Ngangarithi makigumirwo ni ciiko ici. Tutige kuhithaga undu, reke mundu akoma na mwana, reke tutige kuga ni kumwagania aramwaganirie, ni tuge mundu ucio arakomire na mwana na tutikahithirire mundu ona umwe. Ta riu thiini wa guku twina makiria ma ciana 15 iria ciruteirwo wira ucio wa gukomwo nacio ni andu agima, na rekei ndimwire ati andu aria makomete na ciana ici ni andu makoretwo moe ciana ici. Mweneni wake DCC wa Nyeri Central Gonyi Maina akiuga makaburu na anini ao ni maguthi githomo mahote kugitira ciana ici kuma kuri ahami aya aria maratungia ciana minyamariko iria mweri wa gatano iratungirio kairetu ka miaka 7 Tamara Kabura uria wanyitirwo kia hinya na akioragwo ituraini ria Witemere. Maguthomithio nigetha andu mamenyete nigetha machifu mamenyete kuripo ni kuga atia na ni njira iriku mundu mangihota gutumira nigetha ciana icio iripitwo cione haki. Nake commissioner wa commission ya wiganania Margaret Karungaru akiuga uyu ti mutugo wa Mugikuyu na athuri a kiama ni mabatie gucokia rui mukaro niguo mitugo ino itiganirio. Chifu negirirwo ni kumenya atiriri maundu macio ni migiro nginya umuthi na kunyita kana gaka hiri ugakoragwo urakanyita na guku thuthari ucio ti undu aiguikaga Gikuyu-ini. Koguo Chifu ndagiuga ati no muikare na Kangaroo Court, athiete nginya nja ya mira ciake. MC wa guthukio bunge-ini ya kaunti ya Nyeri akiruta miario ota ino akiuga ceceni ciothe cia borithi na thibitari ibatie gukorwo na wabici cia kuhura riboti niguo kuhitana na thina uyu. Oho ni twa recommend okorwo nta thigari gukorwo na kikosi special uria tukoragwo na ta anti-narcotic group trained specifically to deal na drugs, tukorwo na group ego-trainwo curricular kuria borithi nigetha makorwo makionio kuhandle SGBV nigetha na mundu athi ku report makoya evidence uria yagirire na magathondeka failo uria yagirire nigetha na yakinya igoti-ini macira maya matige guteanira. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.